Onjoria thoko-inĩ ya Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo rĩu nĩ makenereire kũrugũrio kwa waki wa thoko ĩno, makiuga nĩ ndeto ĩkũmaũra mũrigo mũnene wa kurĩrwo nĩ mbura na kũhĩa nĩ riũa mahinda kwa mahinda na kũmacũngĩrĩria gũthiĩ hathara ya indo ciao. Kwano nĩyo ĩtũmĩte ciana ikũre, nĩyo nderaga ciana nayo, na rĩu nĩ andũ agima nĩ anene. Rĩu nĩ ũndũ ũcio tũngĩkena mũno tũngĩakĩrwo thoko tũtige kurĩrwo. Tũgũrire maburi ta iburi rĩrĩ rĩu ndĩrĩthondekithĩtie 300. Tunaona nĩ hathara. Maugite makoretwo na ihinda iritũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene nĩ ũndũ wa ndoro nyingĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo na kũmaritũhĩria mũrutĩre wao wa wĩra, makiuga matirenda thoko ĩno ĩkorwo ĩkĩingĩrio ũteti. Tũtirenda kũmenya nũ ũraka thoko tondũ ta thoko ĩno itũ mĩaka mĩthiangu ĩkoretwo nĩyo ĩkaga campaign. Koguo mahinda maya tũtirenda kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari, ta atĩ ithuĩ mwĩhoko witũ nĩ twakĩrwo thoko na twakĩrwo thoko njega tũkũiganĩra tũrĩ ithuothe. Ongorwo nĩ ũhoro wa hygiene, cioro tutikona cioro cia kuigana na nĩ tukoragwo ona mathĩna maĩ na maũndũ maingĩ, na rĩu ona thoko ĩno itũ ĩkagirĩrĩrio gũkorwo nĩ gũkorwo estate njũru. Andũ arĩa moka matigua me comfortable nĩ ũrĩa gũkoragwo kwĩna ndoro na ũrĩa gũkoragwo gũikarĩte ũru hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Kũringana na mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kũrũria, waki wa thoko ĩno ũgũtũmĩra mũigana wa ciringi mirioni 70. Mbeca iria ciĩ thoko-inĩ ĩno nĩ mirioni 70 na ihetũkĩirio National Assembly bunge na irehetwo nĩ William twĩ hamwe. Mũndũ ũkwenda kuongerera kĩndũ kĩngĩ gũkũ Gatukuyu ekĩre budget-inĩ ĩngĩ, no andũ matige kũ-hijack kuga the national government. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga atĩ waki wa thoko ĩno wanjĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma Gatundu ya Rũgongo makorwo makĩheo mĩeke ya mbere. Hawa vijana wetu ambao wako hapa, kama vile umesema, mimi nimeoa hapa karibu na hii soko, na ningeomba vijana wetu ambao hawana kazi, ambao hawana ajira, Mheshimiwa Kũrũria usimamie kuhakikisha ndio watapewa kazi ya kujenga hii soko mpaka ikamilike. Abunge Jiji Kagombe wa Gatundu ya Mũhuro na Alice Ng'ang'a wa Thika makiuga atĩ waki ũyũ nĩ ũkũhingĩrwo mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na kũria atongoria arĩa mahetwo mawĩra wabici-inĩ cia mũingĩ makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki. Hii soko itakuwa bure kabisa ikiwa hatuna mazao tunazalisha, haitakuwa na faida kwetu sisi. Ndio kana tigu. Na ikiwa kuna mtu ambaye wewe unapatiwa kazi na rais, usaidie hawa wakulima wazalishe mazao yao, walete kwa hii soko ambayo rais anajenga, alafu wewe unaleta mbolea gushi kwa wakulima na unataka tukikuita tunasema wewe umetoka mlima Kenya tukutetee, ni hao dogenyo na rekei tunyitagirire maendeleo na maendeleo wĩraga ũgetha mũndũ rĩrĩa aronekana, tukahuthira gacoroge gaitũ rĩrĩa tũrakona, na hĩndĩ ya maendeleo andũ magatiga kũrehe siasa tondũ thoko ĩno nginya rĩrĩa mheshimiwa gakorwo wĩ mũkũrũ mũno andũ makonanagĩrĩria ĩrĩa yarehirwo nĩ Kũrũria nĩguo kagatigwo ciani. Onjoria thoko-inĩ ĩno ya Gatukuyu rĩu maugĩte matikwenda hakorwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo waki wa thoko ĩno ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gatukuyu Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.